The mohoro wa huho. Yes. Kwari the northeast trade winds. Yes. Ithomo ke utiatwa igi maithiragia. Ona muna ne kuririkana. Yes. So na gyo kama tha inyanya. Ndio mokerwo that wind blowing in the wind is called a monsoon. Monsoon wind. Those are the southeast trade winds. Yes. Nero wora hurutana tha iciri. Nero watenti. Yes. Nero ko hurutana garo gothi oru cacite. Nginya no tweke riu nginya iria rure rwetagwo ngoma ciaka. Towards of course August next year. All factors constant. Remaining constant. Oh yes. Na tetiri. Rwe makena strategies yao gutigirira. You know, undu uria wa uma uigerereki no sabari. Ni ato andu aria makona ituruari. Ni anini muno gukira aria maracienda. Aciathi ni aingi. Kwikoro kurethwo ni andu ngirigiriri. Andu magana tamana no makona iturua. Uma wohoro ni atiriri for example. Yes. For example bugeri. Ihurite kari. Iganagira andu aguthurwo magana 349. Utukanitia bunge na women rep. Ndio. Ni kuriu thu wati iturua icio riu wauga 349 ri. Iturua icio ni nanyoterwo ni andu 10,000. Na meguthi maturukite kwi meko matirukire haria nomination. Hau ni gicungi number 1. Ona kiu tukio number 1. He meko wa nginya integrity. That is true. Unajua kuna Azimio. Lazima uende pale makaratasi yako yafanywe upelelezi na upekuzi. Na umenya ita riri gutihana hindi wengi. Upekuzi wa hinda riri is deeper. Wambe wiru atiriri. Mheshimiwa umeweza kuandika hapa ulisomea Geda. Shule hiyo haijawahi somea wanaume. Well, baberuka murandikire Geda kamugurukaga. Ndagweta kauhia. Ona kau no kwa iretu. Upekuzi utafanywa kwa kina na undani. Kau ni uthondo maenda iturua ici cia mbungari. They are around 20,000. And on that note tulikaria mundu atiriri. Yes. Ni tuwi wega ni kuri andu manatathi ma kwirugira. Jishuke sana manake unaweza jipata koloni. Thiku ici kwenda there's an agency ira guthondekwo ni thirikari recently ya kurora authenticity ya certificate. Absolutely. Na ni hitio ngiono ni wekete kindu gitwa Google. Yes. Riu we ukamba uceherwo hau. Abere magaceherwo hau. Coke tuthi nomination gicunji giki nakio kihumurwo. Gicunji kinenema. Yes. Kihumurwo. Na ngina no makaga mahinya makibia. Makurira haria hai. Wote gotigwo riu farasi wa kadhaa. Farasi kadhaa. Yes. Watakaojijaza waseme hawataenda kwenye nomination. Naam. Ati wataibiwa. Yes. Waseme watasimama kama mtu binafsi. Naam. Hadi kwa Dembe. Na ikifika kwa Dembe pia ni dhahiri wazi kwamba mshindi ni mmoja. Kuna wale wataweza kula nyumbani wakiingia kwa Dembe. So in that light ni wako wale watati mena ithugu itura. Na ithugu ici ri no ihinda ria uria kuruma ninge ke. Ona omewira ni maralo makanya. Ni ihinda ria githukumo. Ria kwira makahura mheshimiwa. No maweta mheshimiwa. Iri okagwa nigo magweta na ritwa ria kuria gibatithi. Hamfure. Pero sege. Utinaithira turendaga na mbere maragweta muheci. Nio mengira odi kurora handu henaga crowd ke. Yes. Aiwa mahachomwa. Oi. Ni ngugi. Ngugi kwero ta my friend. Ni guai. Hemwe kake kwenda kuhitukai. Uri kocio. Ni ndwanje yetukarora ground. Hemwe niwi haha. Yacokaniriria andu wega. Ungiuka gwari. Ina ugio kau na ugio gweto. Acokaniria andu taigana.
Na ng'ando ngiri ta 10 acio nĩ aingĩ ndio rĩu njũria atĩrĩrĩ kũrarutwo kĩ ũrĩa rutĩte nyingĩ nĩ igana ũngĩũka ohereire 150 nĩona nĩ ũkũmakunĩka nĩ angĩ mekuo kwĩna riri ũyũ wĩkuo nĩ atũmanire atũmanire nakĩ naite okay njendo cio nĩ igana no mũndũ ũrĩa atũmire no akohore 10 kwĩna aspirant ũngĩ nĩ angĩeri na ndũ ũyũ ũngĩ nake nĩ wagũtindĩkwo nĩ mũndũ wa kuongithia mũnyonyi nĩ mũndũ wa mũnyonyi ũcio na ndirona nginya tagakinya harĩa ũcio no tũgũre wehiũka wĩha hayũka nake akinya hau rĩ never mind na probably ndoĩ mũndũ ũcio wĩna igongona akamenya fact ici ithatũ mũndũ ũcio etagwo atĩa nĩkĩ ekĩte nĩkĩ ekũrugũragia na etagwo ithe kana nyina wao kaũndũ kau nĩ very crucial nĩ ngwenda kuga ithe Vaithira nĩ tuyaine ihinda iraihu na matirĩ mona Adamu nĩ njũĩ na matiaga gũchoma hanini gũchoma nĩ njũĩ nĩ mũndũ handaga mĩtĩ mũno ti mĩtĩ nĩ mũini naguo no environment nĩ mũndũ ũkũrĩtie matũra maya nĩ ũndũ ũcio nĩ ngurugama nake na ngiri 150 nĩ tũkwarĩtie na my wife no na ndamu matiũĩ no gakiuga nake taya nĩo mareyũkĩrĩria nĩ ngũkĩruta 150,000 na karigwo mbica igapostwo nake andũ nĩ mwanjĩtĩkĩra nyoniai na moko nyamũ ĩkarĩa mũtandao nĩkĩo na inyuĩ arĩa mũrenga magongona oka hau atoe kitu wakĩmũcokanĩrĩria kĩrĩndĩ wega rwagwethera kiraũndi iwa ngova da yadu wei no woneke ndagĩka 10 meha stadium nĩ njihũru stadium gũkũ kĩharo hakuhĩ na stage nĩ haihũru na ngũka ona gũkĩrĩka thaa cigana no wone ndege no yendie kaguoya kidogo nĩ megũkua na ũritũ ũngiuma na igũrũ rĩ tondũ kajamu hau nja nĩ kanene ũngiuma na igũrũ rĩ no bange men in black ũtũngo in style abaũndũ wa gĩthĩnji magũtũnge tukĩre njoeri hanĩrĩrwo andũ meno maikare marorete igũrũ agĩthũndia ona probably ndararĩ invited but it's good tidings no atetirĩ nĩ mekũgĩtĩkĩra magongona mene rĩu wega biũ nĩ ndoka ta ũrĩa ndĩretĩtwo hamujambo ngũbia karothĩrĩria auga nĩ ndakena mũno ole mũcondoro nĩ kũnjĩta tiria mũcondoro othe no acanii na nĩ arata kuothe niĩ macanii twĩtanaga tũkagĩa gĩikaro ona ũcio tũrakũngũĩra ũmũthĩ kamũndũ gake gakagia na mabonsa gagoka hau ihenya ka update mwecimiwa nĩ rĩa karangũ ukona karangu arugamite haha wikarite on my left akihugura mwena wa right karangu tio okay sajia guoko munene mukurino hashtag mukurino ngwambite kugaruruka tondu andu aya othe ni akwa karangu
Nĩ ngwendete na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno rĩrĩa ũkũhunjia. Nĩ mũini. Ona waini no ũhunjia. Nĩ ũndũ ũcio Karangũ nĩ ngwenda wamũkire kĩrĩa njũkire nakĩo. No mbere andũ aya merwo nĩ ni kĩbieki ta Biekai. Biekai nyone. Nĩ mũgathura. Thengio mũno Karangũ. Nogerere wabici. Tondũ harĩa tũgĩikaraga. Tũnyuanĩre gacai tũrunge maũndũ megiĩ aini aya. Na ũrĩa tũngĩgĩteithia itũũra. Karũgama akĩuga nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa kĩhĩnju. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mũrathaka njũng'wa mwĩna wa hianyũ. Kero saa hianyũ. Jonadhani. Wasiana wa ciana. Wayenu wa ciana. Alright, Harambee. Kĩbieki. Toko mamura mũno na kĩmoke o ũguo mokĩte. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Dhahabu Land Limited, arĩa maragwĩtĩra mũgũnda kũndũ kwega